Ihinda-inĩ rĩa thikũ itanyihĩire 4, Akenya makoretwo magĩtetio nĩ kũhagũka kwa mĩtambo ya nenda cia kĩrĩu rũrenda-inĩ rwa eCitizen, rũrĩa rũkinyanagĩria motungata matiganĩte ma honge cia thirikari. No ũhoro ũraritũhire mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, rĩrĩa mĩtambo ya kambuni kĩũmbe cia ũkinyanĩria, thitima, thimũ na mabengi irahagũkire, na Akenya aingĩ marekora hatĩka-inĩ ya kũremwo gũkinyĩra motungata ma bata. Minista ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrũ bũrũri-inĩ Owalo nĩ aninĩire Akenya nganja na kuga igeria rĩrĩ rĩtinakinyanĩra. We are very safe. You see, it was an attempted attack. An unsuccessful one at that. It was not a hacking. There's a difference between an attempted attack and a hack. A hack means you get into the system and adulterate whatever is domiciled in there, or you interfere with the data that you find there. There was no breach of data. There was no infringement on the privacy and security of our data. Hĩndĩ ĩyo Owalo augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhũrana na mageria o mothe ma wĩkinaĩ wa gĩkĩro gĩkĩ. Our data is safe. Our mitigation framework around the system repulsed that attempt. What they did was to try to jam the system or clog the system by making over and above ordinary levels of requests into the systems so that they interfere with the efficiencies and effectiveness of the platform. So the assurance we need to give Kenyans is that yesterday's attempt was actually a botched attempt. It is what is described as a distributed denial of services, a DDoS, which has no bearing on the system and does not get to infringe on the data that Kenyans have in the cyberspace. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra ceceni cia mathomo ma nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu cukuru-inĩ cia gũthomithia kothi cia moko cia mathioya na mĩcuki kangĩma. Rĩhagwo in dollars. That means that is a game changer. Tondũ era ĩrĩa atĩ andũ aya marĩkia gũthoma atĩ no nginya magathondeka ma-CV magathi kũ apply kũrĩa thirikari-inĩ, the formal jobs are no longer there. So this means that they will be self-employed and they are going to make good money. Vile tulisema ya kwamba wakati tulikuwa tunatafuta kula, we will create job for our young people. This is one of the best intentional and also deliberate and something that is clearly planned ya kutafutia vijana wetu kazi. Nake minista wa maĩ Alice Wahome orĩtie andũ ethĩ kũiyũkia mweke wa mathomo maya nĩguo meyandĩke na mathondekere angĩ mĩeke ya gũthũkũma. Ask the youth to ensure that they take advantage of this particular platform so that as they work they can also earn. The government of the Republic of Kenya, Kenya Kwanza government, is keen on job creation. And that's why we are here. Ngĩribotera Inooro TV kuma mĩcuki kangĩma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.